uinuke nanduka gutheria korwo ni uigai mundu angikorwo andikitwo kibarua giathira thiaga gwetha kingi ndira kurora ngono ana taiti eonokagie gacoka kuria muonokia gukune Ngai muira wa ngoro yakwa ati ngikuingia ndari na bata na muci yeni mwetwa nyakabirori rikana ngikuingia niwandikitwo wira na wari na indo ciaku na niĩ nĩndarĩ na wĩra ndarutaga rĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩwanjire maiyo torĩa Adamu ahĩngĩcirwo nĩ Hawa akĩingĩrwo gwati-inĩ ngĩkundĩra karĩti ka ngoro yakwa wa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda Aitha nini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ongiugaga no wendo ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo athuri tũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie ndikwĩnyarara tondũ mũrindĩiĩ ona kĩrĩa ndĩna rũhiũ rwa mũro kana kauga kwa twaciarĩte nawe Ngai arogateithiaga kũre na kĩrathimo nĩguo ingĩgakweitagĩte mũndigithia ikanetwo mũimwo nĩ irĩngetwo mũtigairĩ ano nĩ ndana nĩ waimana rwanjora ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere ũtũũro thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia tũinũke kũrĩ baba tũtuĩrwo na kĩhoto ĩmi mũgĩana mũhakũri wa bunda nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie ona mũruithia iĩ ona kĩarĩ ũkĩ ona mũrithia iĩ ona kĩarĩ ũkĩ